Good morning, tugacokereria ringi na nigetha tukorwo tukithie na mbere na kunyitanira thiini wa ndereti ya Cararuku haria tugukorwo tukiaririria muno maundu na mathina ma ukui maria magumeire bururi uyu witu wa Kenya. Muthenya wa umuthi kuria tugukorwo Kenya, bururi wa Kenya ugite mabilioni ma besha na mabilioni ni undu wa andu aria mete gukorwo magikinya guthondeka ciringi na uboco wa o muthenya. Na thiini wa studio ni twakorwo tukinyitanira na mheshimiwa Warari John Aburo ni arikitie gukinya onake nigetha gutigirira ati onake ni akorwo agicangira thiini wa ndereti. Good morning. Good morning. Rariko hana atia? Rariko tira no heho. No heho. No heho. Tugukunengera kamurengeti. Ni. Athine heho kaega. Ndego. Barabara-ini wona atia? Barabara-ini kuri ona jamu. Ndinamenya gitumi niki. No matatu iria cipo no isi mabathi ma manene. Mabathi ma manene uguo ma sako. Maundu ndamona bara-ini ndarigwo kai matana iguithania na ariu anyina aya. Amatatu ici ingi cia gravity kana ne atia? Kana nao ni mahingitie mawatho. Niguo. No jamu ekua Kenya ngwicire magita kanyamu muno ni maragura ngari muno. Wagerera ha? Ndagera Mombasa road uguo ndaumo ya gicagi no kuri andu maragithina maguru. Na ndona hari ona gathina keho kanene tondu hari andu aingi merutire revenue. Na ngwicire ni magukinya mawira macereirwo. Koguo andikani ni wega tukirore andu aya tuthigage moere kiboko rucini rumu. Niguo. Ni kugeithania kamera ri na mwe rore ruothe wa Kameme TV handu hothe wa mabũrũri wa Kenya. Rucini rwega ngai akumio. Juge nikahinda kaingi tutairigaine nawe ngoithie na ngeithi cia wendo mwa mwathani muno makiria muikari wa kuria gwitu rari na Kenya yothe handu aruma ngwire turi okuo na no wira tugacokia ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na ni kereka ringi twakikunyita ugeni nigetha tukorwo tukiarĩrĩria twaririe mo ego muru wa maitũ uria gutomburu arathire kuona kanda ni kunyihanyia kidogo okay koguo ni arajirie gymming gathie kama teire macia kuria kwa gitu na muthenya wa gukora jamu muno ni hingo no gute gukora matatu tondu niguo tuga ngothi ciothe ni ciurutagwo micii ni inde cirahora kirehwo mucii wa Nairobi na ndwakimenya ngothi etheregete kururuma ni kireha mathina barabara nje andu inje matimenyete gukana mitoka mucii wa Nairobi koguo mutikamake jamu ni gukorwo ikuo nene na jamu by the way njiraga maguta maigana arazikana maguta magire bei ya iguru agithii kuma umoja agikinya haria Donholm ati nigetha ukena tauni akari ni kahorire na ndari ringi na umenyo wa kumenya ati ni maguta ningi ni gugatindika niguo reke tukorwo ndio kana ni urona hindi ya mbura ngari ciothe ciregete kuhura waipa riu no mundu no arugamire bara na ni kuria ngimatahoka kawaida andu aria na mundu ndarona bara riu no urugamire thiini wa matatu yothe wonaga ya Kenya ikuite andu ino 14 seater no uko na andu atandatu kana ana kana atano me ngari ciao mucii no macitikaga tondu matatu ni convenient guka nayo uguo niguo atirire hingo ria matatu etirire guka na no nginya manjiuka aya ana ni marurumirie ngari ciao binafsi nigetha moke Nairobi koguo Marcos hau ha ngari imwe makuaga mekira ngari nya no nie kimako kinene kiria ndi makagira ni ati ungithi mabũrũri ma ruraya transport ithiaga ona rimwe ndigagwo kana andu aya kaigua ati system ya gathondeketwo 1890 system ya transport ya wethiaga flawless urona ngari cirathia andu gutire matatu no kwina mbathi njega kwina tumegithi tubega tukaheo kambuni imwe karani ruti fulani kambuni ingi karani ruti fulani na gutire jamu na gutire nacio bara ciao no njega makiria reke tukorwo tukithie imwe kwa imwe nginya ndereti-ini ya umuthi na rugano ruria turatwambikira ndereti ya umuthi ni muthenya wa ira urari muthenya wa mwisho mbere ya mawatho ma micuki mambitie kurutithio wira kiroko kia umuthi ene ngari ni marakorirwo magitinda mihang'o-ini ya guthara mathaa na hari kuhingia maria marendekana ngari-ini ciao cia ukui wa muingi itanaumira barabara-ini kiroko gia gukia umuthi no atongoria matiganite ni maramenereirie kunyita mbaru mawatho maya no nao makauga ati minister wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i ni agirirwo ni gutariria uria mawatho maya matigirite kana magirire gukorwo makirutithio wira Wainaina wa Kiarie niwe uratuambira kiondo na ripoti iyo. Ici nicio mbica iria gutungaga mundu ngaraji-ini nyingi guothe bururi-ini ene ngari mari mihang'o-ini ya gutigirira ati ngari ciao ni ciakinyaniria maria mendekithitio mawatho-ini ma micuki wira munene ari kwaka ngari rangi na kugathika micibi ngari-ini hamwe na maundu mangi kuringana na matereba ni meranĩire kunyita mbaru mawatho maya na ni meharĩirie guthie na mbere na wira wao mugaru na uria aruna amwe ao marauga ni makaiga mĩro thĩ kwa sababu baji tuko nazo mambo ya sako yote tumeshamaliza kila kitu
Kwa hiyo wale wenye wanagoma ni wale ambao wajatimiza nini? Wajatimiza sheria. Mwena-inĩ wao wabunge Benjamin Waciari, Moses Kuria, Charles Jagua nimeranĩire kũnyita mbaru mawatho maya, no makauga minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i nĩagĩrĩire nĩ kwerethera ũrĩa mawatho maya matigire kũruta wĩra. Ule analalamika kwa hizi sheria za michuki, huyo ni mtu mwenye hatakeni hata kwa barabara. Lakini mimi kama mbunge niko against ile harassment ya vijana wetu wale wanafanya kazi kwa zile sheria ambazo hazizuii accident zifanyike. Na akihinyĩrĩria ndeto ĩno mũnene wa borithi Joseph Boynet nĩerũmĩte Kenya atĩ gũtirĩ mũndũ agetĩkĩria kũrira watho ũyũ arĩ mũthii, mwene ngari, matereba na makanga. Na kwa ũguo mũndũ no nginyagia ecũrania akiumĩra barabara. For those who think it's a joke, we better be warned. Ikifika Jumatatu kama unafanya kazi ya PSV na gari yako haiko sawa sawa, tafuta kitu kingine ya kufanya, sababu hatutakubali gari ambayo haina mambo yote ambayo sheria ina demand lazima iwe nayo. Maya magĩthiaga na mbere mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ orĩtie atongoria thitango cia mũingĩ guothe bũrũri-inĩ gwĩthagathaga kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩguo kũng'ethanĩra na macira marĩa mothe magakorwo magĩtwarwo igoti-inĩ nĩ mahĩtia ma barabara na kũruta mũtaratara wa mahĩtia maya. Rĩu mũingĩ ũrĩa ũtũmagĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ matigĩtwo na nganja matoĩ rũciũ kana mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩgathara kana nĩ ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere o ta mũtugo. Ihenya muthenya wa mwisho gũkũ ene ngari na matereba makĩgeria kũhingia mawatho ma mĩcũkĩ mbere ya rũciũ. Hihi muthenya wa rũciũ gwakorwo kũhana atĩa mĩhang'o-inĩ ya ũkui? Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Thengio muno Wainaina wa Kĩarie nĩ rũgano rũrĩa rũratwambĩkĩra ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũgũkorwo tũkĩrora kĩhonia na kũrĩa tũgũkorwo tũkĩrora rĩ no ũkoretwo ũkĩremererwa wĩra-inĩ wake. Nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mũthenya wa ira na nĩ ũrakĩona a Kenya no gũthiĩ marathiĩ na mbere na tũgakiuga nĩ andũ kũrĩ mbeca nyingĩ mũno cigũkorwo cikiũrĩra nĩ ũndũ andũ matikũruta wĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Kũringana nawe ũhoro ũcio wothe tondũ nĩwe wagĩũka thaa ici rĩ ũrawoya na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ ta mũteti ndĩrawoya na maita merĩ. Ndĩ mũteti no nginya ndetere andũ akwa tondũ andũ akwa ndĩrenda maikare wega, ndĩrenda mathiĩ wĩra, ndĩrenda maroke magethe rũboco rwa mũthenya. Koguo ngaigua kĩeha mũno hĩndĩ ĩrĩa nguona andũ atĩ nginya ndagĩka ĩno matirĩ marahota gũkinya mawĩra-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga transport system, nĩ ũndũ wa kwaga matatũ ya gũthiĩ, nĩ ũndũ wa kwaga kĩ. No ningĩ nĩ ngwaria o ta mũthirikari ũrĩa ũtuaga mawatho. Rĩmwe na rĩmwe nĩ tũrarekereria maũndũ. Ta rĩu ũngĩrekereria mũgũnda waku ũtekũrĩma ria ũgakorwo wĩ gĩthaka. Kuma hĩndĩ ĩrĩa mĩcũkĩ yeherire nginya kahinda gaka rĩu twacokereria already mũgũnda nĩ ũtuĩkĩte gĩthaka. Maũndũ marĩa mĩcũkĩ yaninĩte na tũngĩabuatire kaũndũ kau tũkagĩa kũhata nyũmba ĩyo tũtingĩkoretwo na gĩthĩna gĩkĩ, tondũ mĩcũkĩ nĩ yaninĩte maũndũ maya wa gũkoragwo atĩ ngari nĩ ũrahatĩrwo nĩ anake makũhatĩra ũguo na ũguo. Nĩ yaninĩte kĩũndũ gĩkĩ atĩ ngari nĩ cicorirwo maũndũ ma ngoma, onaga ngari icoretwo kĩũndũ kĩngĩ. And it is also a reflection of the inside. Rĩu ngari ndũngĩkiuga hũre magravity na gũkũ nja wĩcirie atĩ thĩinĩ nĩguo gũkorwo kwĩna holiness nene mũno. Ona thaa icio nawe ũngĩona mũndũ na gũkũ nja ahana mũgũrũki gũkũ nja guothe nĩ ũgwĩciria thĩinĩ nĩguo mwega. No reke ngũrie tĩrĩtwo nĩ ũguo ũhoro wa graffiti. Kũrĩ hĩndĩ ndaikarĩtie ũguo ngĩona president akĩheana watho atĩ ngari nĩ ciĩtĩkĩrio gũcora graffiti. Na akiuga nĩ wĩra ũrahe anake mbeca tondũ nĩo marakorwo kũrĩa maracora na akiuga nĩ mambĩrĩrie gũcora na gũkĩambia. Kaĩ gũkũ gũkorwo na mawatho maigana. Nĩ kũririkana president nĩ ekĩte ũguo tondũ hĩndĩ ĩno kwarĩ na outcry ya gwethera anake mawĩra. No line minister nake nĩ agire kũ maintain discipline atĩ atigĩrĩre gravity no ndina tonya nginya mathina mau thĩinĩ wa ngari. Tondũ ũguo nĩ ũtonyaga matatũ ũkarigwo ngai ĩno ndĩna kairĩtu karĩa gakwa ngarigwo ĩno mangai-inĩ ta yakwa ngoma. Maũndũ marĩa ĩnamo wageria kũnegena ũguo kũigua mwanake akwĩra atĩrĩrĩ mzee wazee walika yako wako na gari yao huko nje. Wazee wanapanda NYS. Wanapanda NYS. So tutigũkĩenda ningĩ society road tondũ ciana citũ nocio ciratonya matatũ-inĩ icio na tutigũkĩenda ningĩ society ĩkorwo ĩkĩrot mũno nĩ ũndũ wa culture ka impunity. Culture kamwe atĩ andũ mareka maũndũ ũgakoraga atĩ video iria cironio matatũ-inĩ ĩyo ona ndũngĩhota gũgĩcirora. No ũrĩa niĩ nguga ũhoro ũyũ wa kũrora matatũ tondũ tũtirĩ na culture ya gũkorwo tũkĩbuata watho throughout. Nĩ kĩndũ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩ consistent all through. Tũkoragwo atĩ hingo ciothe rĩ hena borithi cirakorwo cikĩruta wĩra wacio ti gũkoma bara na kũrĩa mbia cia andũ a matatũ o mũthenya. Bwana Migwi no nyende kũmenya atĩrĩrĩ no nginya bũrũri ũrũgame nĩgetha mawatho mathiĩ na mbere na gũtindĩkwo.
ni oria noguo ngugite hau mbere ngauga atiriri hindi ria Kenyans marikia guthurana na manengera thirikari wira wa thirikari ni enforce na guthondeka mawatho nikio twina bunge itu na mathondeko macoke mahinyiririo kuhinyiririo ni kuga atiriri biginya Biblia ni yugite wira wa thirikari ni kumakia. That's the Bible, kiugo kia Ngai ati kumakia ni kuga atia mundu wi barabara-ini ri angikara relax ri otoguo mheshimiwa ugari ati mugunda waku ndukwenda kuikara ukiuroraga ukiurimaga ri nona watho gutiri watho mweru rehetwo uguo ni hindi na nie ndirona ona Matiang'i agakurorwo wega ona kiuga ni wira araruta ri nie ndirona Matiang'i agithaka siasa na miturire bado ona ya niki tondu hari handu agikorwo arorete ithuĩ tutarona na reke ngwire thiini wa mundu urai mundu oro wothe either kana ni muhunjia kana niki akoragwo ambiririe okuraihu muno nigetha angigakinya hari arenda kuringana nawe niki arenda kuringana na nie ni njui Matiang'i miaka iroka hegete arenda hena uru hatire na uru no niki kiratuma ahane riu ni hindi tagwoka maundu maingi muno moru tukiaria mari tuikarite miaka igana na mwatho ma Memishuki ni hindi riu ona akaramenyiria ati kwina mwatho wa Mishuki no ndirona andu ni marakua mutungatiri ni makuite reka njoke mutungatiri ndimwire ni makuite hindi hakinya hindi akahindi meruka ona tukiendaga atia no nginya hagie na mundu uguka gucenjia kiundu kiu either nikio Mishuki okire Mishuki agitucokeria sanity na tugikaranga na sanity na tondu watho uyu turite regardless kiri arendaga to mundu ungi ukiri toro atarangihota kubuata wira ucio riu ni hindi riu gwatuika ati mwatho macio ni hindi riu moneka mena bata muno niguo tugikuria reke njuge ati Matiang'i ona giko hena gite arenda I would have no problem tondu siasa ciake aracigereria wira-ini na kira kiratuma gukorwo ati Matiang'i ni hingo arari horo ucio ni tondu ni hingo arokire kwa internal security aratura kwa education na ni kwa education ya transform kwa education uwe ni mundu wina culture ya gutransform haria hothe athii mabitha resume ni tukobatarania kuga atiriri ati watho ti mundu ati mundu no ko kuite watho na thiaga na gukuria guothe athii koguo athii ministry no kambi kurumirwo watho ukoragwo wikiritwo ho nigetha urumirirwo ni andu othe mahinda mothe gutekumakania no minister kana no PS kana no uguo ni kuga atiriri andu aria mafuataga guthingatithia watho urumirirwo thiini wa bururi uyu ni mara upset thiini wa wira wao tondu mawatho maya Matiang'i oka ku enforce umuthi and I'm very sorry kuona ati ni Matiang'i wa internal security uraruta wira uyu hingura twina line minister witagwo Macharia wa transport no cio niguo wira wake na ndararia na gutiro tuigu tukiuga baraka ngwire undu umwe wa ngeci wikia muno statistics iraiga atiriri mwaka umwe ni kurakuria andu 2,800 barabara-ini Kenya nzegiro mae ku understand ura turaria no mundu wakwirirwo ni mamu wao ora mwethagira mugate wa muthenya kana mundu wakwirirwo ni baba wao ati tutijege na culture ati muthenya umwe ni kurokira rucini ati ukaigua ati hwae we witoro kuri andu 50 maroragirwo ni mundu ni undu wa gutwarithia ngari carelessly kana undu wa ku float mawatho ma traffic andu 50 magaku andu timburi andu matiriguaga uguo barabara iria tukoragwo nacio no bona ikonyo githii na mbere ri tukirona na accident nyingi ri to matatu ciekaga ndiraga tukiaria accident ni marori ni ndereba kwa ukoma ni hodora manogete muno personal urakora mundu aratwarithia ringi na speed ngiru uguo tukiaria oro accident sometimes ona matatu ona ngari ci personal no cieka accident ni gakora matatu ni hodorete ni hodorete no turiga oro statistics eto statistics ndi cituanagia niki gitumi kia kiria but Kenya maundu maria maiji ma contribute agwo ni ngari cia ukui wa muingi in fact na tondu biyo butinda ukura Nairobi we ni wonaga andu aria magiraga pavement iguru ni yao we ni wonaga andu aria makuinjiraga ni yao and riu do you see mundu a personal atioke akuinjira ni thika na kiti kana agerete pavement iguru kuguo mati maundu turabatara gwika ati but reka tuge atiriri andu a matatu ni itu ne muje na wa muringa nyo ya mutu tutikanirio wageciuga ni aruni tutikanirio ndu uyu ati andu a matatu ni itu ni ya brothers ni ya baba itu na ndi turababatara na me wira-ini na me na families marathukumira ora tungiuga ni atiriri mundu urathii wika kigeranio ri wira ekwatia na tutina time kumenya mawatho ma megwikirwa no uguthia mutumia wa igaka undu very interesting okori mwakanyita wega CEO wa TSC akiaria ha aiga atiriri Kenya o hingo ciothe ni koragwo na kaundu akugiria undu ucio nduge hingo iyo riu tha ici kigerio giathira no twakorwo na kaundu kangĩ tukaiga atiriri na wandu angĩ na embe guthie atia andu aria arwaru hingo niguo tukoria atiriri mundu kwenda guthie Kenyatta egukinya atia so at any one time ni hari korwo na kigiriria kiondu koguo tutijunga tutiri implement ka maundu twetairia ganda gutiri hingo gwakorwo gwe settled ati gutiri mundu gutuika inconvenience uguo kuga reke tugie na mahinda ma as Kenyans but ni kindu kiria ni ndirahoya muno
makiria wa ngeci witu nĩ tũcoke harĩa twacokete hingo ya Kibaki na hingo ya Mĩcũki hingo ya Kenyans o enyewe maingĩraga matatũ hakĩrio mũndũ makaiga ndĩgũthiĩ na mũndũ ũcio ime Kenyans themselves nĩ tũcoke harĩa rĩrĩ Kenyans makinyĩte handũ heho atĩ mũthigari anengerwo mbia makaima makamũnyita tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ tũthondeke kana tũthũkie nĩ tũcoke harĩa harĩrĩ atĩ matatũ yeka ũru andũ arĩa makuĩtwo na tũiguaga maũndũ maita maingĩ mũno haha andũ makiuga atĩrĩrĩ huyo driver tukamwambia acha kukimbia akakataa tulimwambia mwĩna hinya mũngĩ protest inyuothe bathi-inĩ ĩyo ndĩrakwĩrania kũrũgama but you see andũ maigaga taraigire magacoka magathiĩ makang'e yothe so we need to also ona tũgĩteithagĩrĩrio nĩ borithi na borithi nĩ tũkĩũĩ na ona tũkĩiguaga nacio statistics angĩ nĩcio kati nĩo corrupt mũno nĩo marire mũno ĩ mĩtũrĩre itũ ti mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa ũthiaga gũkua tu wa mũthigari ũcio watiga barabara wanengerwo 50 mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa ũthiaga gũkua nĩwe ũgũkuĩtwo koguo party ĩrĩa nene mũno ya ĩgagwo nĩ gũplay nĩ ithuĩ enyewe tũkuagwo nĩ ngari icio tũregagane na maũndũ mau mekagwo nĩ andũ acio matatũ ĩnĩ wamenya ndĩronire handũ andũ mama makuĩtwo biũ nĩ mũndũ ndereba wa matatũ akĩnyuaga thigara aragucia akahuhĩrĩria njoguo ndena andũ akuĩte andũ 14 matararia nanyitete ugo ngari nanyitete ngari woko mwe nĩ arongerera kĩnana nĩ aragucia thigara naguĩte I mean Kenyans also need to be alive to kũmenya atĩ mĩtũrĩre ĩrĩa ĩrapuotwo at risk nĩ itũ no na thina munene ri ona borithi citu na Matiang'i akiugaga nĩ kũhinyĩrĩria rahinyĩrĩria mwena-inĩ tu wa matatũ na mwena-inĩ tu wa ndereba ũngĩrora borithi citu to niĩ nĩ njaragia na ndereba acio na ona conductors na ti othe oru ũngĩrora borithi ithaa rĩao rĩa rũcinĩ nĩ kũrĩ ithaa rĩao na nĩ njaragia nao mũno kũrĩ ithaa rĩao rĩa kũrogota hĩndĩ mokĩra o rũcinĩ marĩkia kũhingũra traffic he ithaa rĩrĩa rĩu moka maugaga ĩno nĩ ithaa rĩakwa rĩa kuoya ciakwa harĩ ithaa rĩa gũtwarĩra mũnene no nginya ngari ũnyite ngari ĩmwe ũtware station ĩyo nĩ ya gũthiĩ kũrĩo nĩ mũnene ĩyo no ngĩmũnengerwo na ngiri ona ngĩmũnengera ngiri 10 ndangĩoya tondũ we nĩ ambĩte kuoya ciake agacoka agĩthiĩ station ĩrĩ kana post ri no nginya athiĩ ena ya mũnene ndiwa atĩ thaa iria njũru mũno nĩ thaa 3 makiumĩra atĩ ũngĩgwĩrwo ũguo thaa 3 makiumĩra we menya no ngĩhana rũgano rũrũ ũguo rĩ borithi nĩ irabatara kũgĩa na ona tũgĩcenjagia matukio ya mũcukaraji horo hĩndĩ ya Mĩcũki tondũ andũ nĩ makomplain na mawatho mao mothe mũthigari ageragia kũnyita ngari raia kanegena tondũ nĩ irona ngari ĩna ngari nĩ theru ngari ndĩrĩ na rwĩmbo rĩu ũngĩnyihanyihia raia nĩyo yatetagĩra ũngĩnyihanyihia mehia marĩa mũndũ enamo na mabalance manyihio mĩena yothe oguo ta rĩu matigĩũkĩrĩirwo ũguo thaa ici mũthigari angĩgeria rĩo mũthĩ anyitwo but Bishop has a very valid point atĩ nĩ kũrĩ ciaku ngari iria ũrĩire nĩ kũrĩ na ithatũ cia mũnene na nĩ kũrĩ na 4 cia igoti-inĩ ĩtondũ no nginya balance maũndũ mothe no hingo twambia gũkua mĩtũrĩre ya andũ in terms of atĩ no nginya ũkorwo na ithatũ cia mũnene na ũkorwo na 2 cia gũtwara igoti-inĩ kana kĩĩ then we lose the point tondũ gũkorwo tukiuga atĩrĩrĩ nĩ ngari cihinjie mawatho mothe na he kaũndũ kangĩ nyingĩ Bishop aiga he mũndũ tigari mũrata wakwa aranjĩria kaũndũ very interesting anjĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa tũĩ nĩ atĩ personal ici wonaga gũkũ citherete na ngari njega one itũraga itwaragwo nĩ andũ matarĩ license tondũ ngari icio ti kawaida irũgamagio ngari njerũ ngoro irĩ design itwaragwo nĩ andũ matarĩ license anjĩra niĩ na nĩcio iguaga ndawa na mũndũ bara acoka anjĩra atĩrĩ niĩ ngari iria nyitaga oro mũthenya personal vehicles KK itarĩ na insurance valid ngari ta na insurance ta barabara nĩ kuona ngari ciĩkuo ciĩ nyingĩ mũno no nĩ ũndũ wa ũtheru wacio na nĩ ũndũ wa kuoneka tarĩ cia personal kana cia andũ arĩa mehete atĩ gĩthĩo kana kĩhĩ na ithironeka itirĩ na dent nyingĩ cigecirio atĩrĩrĩ atĩ cio itirĩ mahĩtia koguo tũtigĩra crackdown ya rĩrĩ ya ngari ciothe nginya citũ personal nĩgetha sanity ĩgĩe barabara twambĩrĩirio na atongoria aitũ kũgĩa sanity na moerwo makinya ta rĩu njikaraga haha tũgĩthiĩ kũnyua cai haha round about haha kiosk ikoragwo haha koja ukona mundu na firingi yake ngari igoka ikagera wrong side na igathi uguo ni kuonia andu ciana iria ingi ati andu aria me barabara-ini ta atongoria ri ondu ati riu mundu no oke uguo ti tondu ni arathie kundu oke auhite miruri na we njigua ati no hari itari mucinga ikire ndaratha mundu ni mundu agoka riu turonania mawatho mari kurathana no gwikio thiini nigetha njikio mundu akigie kongose ti tondu ni kwaga makoragwo magite kuringana na andu nigetha tukorwo tukioya thimuri na nigetha tukorwo tukioya thimuri kuringana na rugano rwa The Daily Nation 2016 according to the government kuringana na thirikari time ire koragwo igiteo thiini wa traffic jam riu ti kurugamio kwa matatu ni mbeca ikoragwo represented ciringi $570 na icio ni ciringi milioni 58 a day
a day in lost productivity, more than 210 million, na icio ni 2.1 billion a year. Na hiyo ni 2016. Na thaa ici tutire uhoro wa traffic jam. Turaria uhoro wa ngari kurugama gutire mundu urathi wira tondu ngari ni irugamitio na ikarugamio ni mawatho ma thirikari. No firite wira-ini wake. Niguo ndirauga gokorwo ni twakibiriria thirikari ni yabiriria gukorwo igikinyiriria mawatho mau ri ndu gugitona na kironda kiu nginya tene na tene no nginya muthenya ukinye uge ciigana ni ciiga na riu muthenya ucio ni ukinyirio muthi no nginya tute mbia nigetha tucokie ruwi mukaro ciigana ni ciigana na mundu uri uraremwo ni wira wake ainuke thirikari ikuga ciigana ni ciigana umuthi tuheo miaka ningi tano icoke ningi tugutura ciigana Hello. Hi, turaria na ukuma mwena uriku? This is Jomo Ndia from Roiro. Jomo Ndia, how are you? I'm very fine. Say hi to my majority leader. Kwaro atia? Modi. Kwaro muno muntogoria. Ndukigithire mubuga wa kuria ragi. Geithe kanjo uri okuo? Ni ndi okuhoreire guku na ukigithirie bishop. Thengio muno na. Ngitiga magutane. Ni tamenya ni kumakadira makawa ngeci. Uramakio niki na ithuĩ ona ni agikorwo macaria CS wa farafara ndari araugo undu kayathire benchmark kana thire benchmark yake tari ni matiani ni utakira undu riu umakite ona ndira macoka na nto guthi maguru kana ngari ni iranyitu tate macaria ri kayathire benchmark niguo ndireyuria na niguo andu mareyuria wira ucio ndurengerwo mwathi kai mwathi athire ko mutinengere mwathi wira ucio mutongoria wa bururi ndunengere mwathi wira ucio kana nayo aikorwo macaria ndakwaria njugi atiriri wa ngesi njugi atiriri ngirikia mundu gwitwo wa ngesi niguo matiani ndakagwa guwe niguo ngari iria cirĩ bara nĩ ona ndingĩhota kwaria ũhoro wacio niguo ithuĩ twĩho tarĩu ndĩronire rĩrũ last week twakuagwo andũ atatũ tũgĩthiĩ Thĩka 3 people nĩ matara na Ngai arathime andũ a matara matiakĩragia niguo andũ macoke ene matatũ ona nĩ magome kana matigome that is zero impact niguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũraumia toguo majority ndauga hau niguo ngari yakĩria andũ atatũ nĩ tũrege ngari akondire na message nĩ tũrege akondire na speed governor nĩ tũrege aremwo nĩ wĩra wa matatũ rĩ ni ahingure thoko ingi niguo tidia ibega ithuĩ tũraumia thengio muno mundia tidia thayo thengio ketwe thimu igi hello we wajasi we kwero atia gutire na urukia ikuhana atia ni kwega muno guku mwana wa Naivasha na mbona kaithuĩ guku tũtũratwĩ Kameme kabisa tugacokia ngatho mwecimu ũcio mũriganĩtie nake hau rĩ Andikani rĩtwa rĩake etagwo mwĩre rĩtwa Zawa John Aburu wa kũrĩa rari John Aburu rĩtwa rĩu nĩrĩo gwethaga ndũkĩgeithĩke sana mũno mũno kĩai ũrĩ okuo ndĩ okuo niĩ pastor Miguel ũguo akageithĩka mũno na ngona twĩna nginya baba hau thĩinĩ baba we baba kwero atĩa baba utinoru baba thengio mũno baba reke nyingĩre ndereti-inĩ njuge atĩrĩrĩ na ihenya ũhoro wĩgiĩ matatũ gũkorwo nĩ irekĩrĩrwo mawatho mau marekĩrwo rĩ wa mbere niĩ hakwa no njuge nĩ hega njoke mwena ũngĩ njuge atĩrĩrĩ kaingĩ ona mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkaga wa njeci witũ rĩ ithuĩ ta andũ binafsi no tũhote kũmĩrigĩrĩria na tũngĩmĩrigĩrĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa tuona ndereba agĩthiĩ mbio therũ rĩ tukageria kwaria nake na tukaregona no tũrũgame ngari-inĩ yothe na tuge ndĩgũkĩra haha tuona mũthigari akĩneo mbia tondũ nĩmaneagwo na tũkĩonaga na maitho rĩ na tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe tũkarega na tũkauma ithuothe tũkauga akorwo nĩ ekũneo ona ithuĩ tũtikuma haha na ngari ĩno ndĩkuma haha nĩguo njoke njuge atĩrĩrĩ wa ngeci witũ hĩndĩ ciothe mũtino ũgĩkahanĩka ona ũngĩgathikĩrĩria andũ arĩa makoragwo manusura rĩ macokete rĩ nĩguo uiguaga makiuga nĩ tũkwĩraga ndereba ũcio tige gũtwara ngari ĩyo nĩ kũgwa kana kĩ kana ciatige overtake koguo mahĩtia manene nĩ ithuĩ tũkoragwo namo nĩ ndakena mũno nĩ kwaranĩria na inyuĩ hau thĩinĩ thengio tidia thayo kĩai thengio baba thengio mũno nĩ kĩai wa Naivasha thengio baba tuoe thimũ ĩngĩ gura Gaci wa Kariuki yũyũ ana tero sino mũthĩ gũtirĩ na ũru mwana witũ kwĩna thayũ aya nĩgĩtwo ngura wa Thĩka rĩu rĩ nĩ ndakanjuge ndaumĩra ndacoka nĩ wacoka acoka wĩteithie tondũ gũtikĩrĩ ngari marĩ yaku ũmũthĩ ndũkwendia
Nĩguo ndenda menya ũrĩa ngwĩka. Oi mwathani. Haya, abaukiria hacini wacio. Othe tambĩrĩirio nĩ John Aburu. Thank you. Na ĩrĩ narĩ kwanyu Thĩka. Na mũtungatĩri arĩ Thĩka. Nĩ harĩa mũnjũ he mũndũ ũraina ararutaga rwĩmbo nĩgetha tũkĩmũsupport. Ai. Na ndĩrakĩrĩ kuo nani. Ũrĩa wa PSG, wa PCA. Ni kũrĩa aretagwo Monica Kĩando wa Mũnjũ. Ni Monica Kĩando. Tũrarĩ kuo na ithuĩ na macambĩki othe a Thĩka. Nĩ na macambĩki ma Thĩka ndĩramũinamĩirie mũno nĩ gũka kwa ũingĩ. Itumagira ũguo. Mwĩ mbere mũno. Thank you mũno. Rĩu kakiga atĩrĩrĩ. Wangeci. Maũndũ maya nĩ marũmĩrĩrwo ũyũ. Onokorwo tũgũthĩnĩka ũmũthĩ na rũciũ rĩ. Nĩguo. Nĩ marũmĩrĩrwo. Na mathima matige nĩ makinyĩ tondũ nĩ manũa nĩ mĩtino mĩingĩ ya Kenya nĩ ithuĩ tũmiaga. Nĩguo. Arĩa matarĩ ngari rĩrĩa ngari ĩthire yo na mũtino. Nĩguo. Rĩu niĩ ndĩtĩkĩrĩte hakwa. Nĩguo. Ondeka mũthia no nĩgũkwagĩrĩra okorwo nĩ ngabara nĩ cigwĩkĩrwo ngari-inĩ. Na ngari citoke gũtiga gũteng'era ũguo. Nĩguo. Na mĩcibi atĩ na ngari ingĩ ona mũtino mũtigũmia mũno. Ũndũ ũngĩ ingĩenda rĩu ningĩ okorwo nĩ andũ arĩa mena kũu Nairobi maugaga atĩ manyihanyihie jamu na ngari ciathii-rĩ. No njuge marore mũthenya ta wa ũmũthĩ. Mone ngari ciathii gũtirĩ. Na kwĩna jamu. Matigae kũigagĩrĩra atĩ ngari cia abiria nĩcio cikagĩra jamu Nairobi. Thengio mũno Ngura. Methe kĩhonia kĩngĩ gĩa kũnina jamu Nairobi. Nawe etha ũrĩa ũkũthiĩ wĩra-inĩ tondũ no nginya nda ĩrĩe. Nĩguo matigũtinda nyũmba. Thank you. Thank you. Tukorwo nĩ ndereti ya ũmũthĩ ĩgiĩ ũkui na no ũkoretwo gondeire wĩra-inĩ wake na nĩ makinya marĩkũ magĩrĩire gũkorwo makĩrũmĩrĩrwo na nĩgetha ũguo mũtungatĩri ũrĩa auga tũtigakorwo tũgĩthiĩ o ũguo o mwaka tũgũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ ĩngĩ no ndĩrenda mũndũ ndagĩka ĩmwe kiugo kĩa mũico kĩgiĩ ũthiĩ ndagĩka ĩmwe ikonya ĩmwe ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ he ũndũ wa tũtarĩ nĩ ngwenda tũtikanĩrie gũtũiga atĩ ũhoro ũcio waguo nĩ crackdown ĩkwo kuma igũrũ nginya thĩ ngari ciothe kĩndũ kĩmwe twariganĩrwo gĩtũmĩte accident ingĩ mũno cikia gũkũ gĩtagwo nduthi nduthi tũtiraria ũhoro wa nduthi na icio ũhoro ũrĩa maũndũ marĩa ngero ciendelee rĩu kũguo twambie kwaria ũhoro wa ũkui to ngari cia ũkui wa mũingĩ twambie kuma nduthi tũke kwĩ mĩithikiri tondũ ĩkĩrĩ o ũguo tũke kwĩ o mũndũ wothe ũtũmagĩra barabara nginya niĩ mũthii wĩra wakwa nĩ ũrĩkũ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩra safety koguo ithuothe tũrorwo ithuothe kuma ithuathi nginya ngari cia mĩthemba yothe nĩ ũrĩa ngiuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũbatiĩ tarĩu mũndũ ngari ĩrĩa yeka accident kana yauna watho sako tondũ nĩ ciokire rĩ niĩ korwo nĩ njũrio rĩ tarĩu ngĩrora mabũrũri tarĩu ta bũrũri wa Amerika kana mabũrũri marĩa makũrĩte mũno rĩ mũndũ atinagio mbeca nona weka ihĩtia ndwetagĩrwo nginya ũgatwarwo rigoti-inĩ nĩ ũkoragwo wamenya direct nĩ ihĩtia rĩrĩa ndeka ndatinio ciringi $100 kana $50 kana $100 nĩ tũrabatara thĩinĩ wa bũrũri witũ to upgrade gwetagĩrĩra atĩ mũndũ no nginya agatwarwo igoti-inĩ reke mũndũ atuĩrwo nĩ direct nĩ ũramenya wĩ bara-inĩ nĩ ndauna watho wa speed mbeca ciakwa nĩ ciatinio no ko itinatinio rĩ sako okorwo nĩ ngari yakwa nĩ ya sako fulani rĩ sako ĩno no nginya ĩndĩhĩre njoke ndĩhage sako nĩguo ndenda gũkũria kĩũria nĩgetha ũcokie kĩa mũico na nĩgetha tũthiĩ ndereti-inĩ ĩyo ĩngĩ mũheshimiwa ko nĩwe president rĩ thaa ici rĩ ũngĩka atĩa njuge kahinda nĩ gakinyu no nginya tũcenjie system itũ ya public transport na mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ nĩ magereire situation ta ĩno ũguo tũrĩ atĩ nĩ ũgũkora rĩu nĩ twarũa mũno na akui nĩ twagĩa na mathĩna maingĩ mũno nĩ kwagĩa jamu nĩ twananga mbeca nyingĩ mũno bara nĩ twagĩa na accident nyingĩ mũno nĩgetha atongoria tũikare thĩ tũranie atĩrĩrĩ kahinda nĩ gakinya ga gũcenjia public system itũ ya gũkua andũ tarĩu no nginya tũthiĩ ĩrĩa ĩtagwo bus rapid transit no nginya tũthiĩ trams no nginya rĩu tarĩu ũngĩthiĩ bũrũri ta wa Amsterdam bara ĩno ya Jogoo Road o ũguo igana kenyũ gĩkĩ kĩha gatagatĩ he kareri kaumĩte o moja na kũrĩa ũguo kareri gokĩirio o haũraga handĩtwo nyeki anake acongo matiraga makĩhũra hũ makĩthambia nyeki nĩ kĩmekaga na kĩta 20 gatutu ũguo kareri kau ũguo nĩ kaiganĩire gũkorwo kena kareri ũguo atĩ kamugithi kambugi ta 50 nĩ gekũnyitana kuma Rwai goke nginya taũni gakuĩte andũ hatirĩ hĩndĩ ũkaigua accident hatirĩ hĩndĩ ũkaigua mathĩna no nginya bũrũri ũyũ wa Kenya twethe mbeca no nginya twethe mbeca tũmenye tũgũthondeka system itũ rĩ tũgũthondeka tũrĩri twa kuma ha nginya Rongai-rĩ tweherie matatũ ici cia individual mũndũ mũmũ na mahũa bara na space yo nĩ nene mũno tũgakinya rĩ handũ tũkuona kamũgithi gakiuma haha Westland kagereire igũrũ gakomera Thika Road
no nginya twethe mbeca na icio ni ta bilioni 500 iria turabatara gwetha na nä kå rä nginya mbathi tarä u toguo ndagweta bå rå ri wa Amerika mbathi ihå thagä ra thitima itihå icio ndeta Trump irathiä ä thiä ä na waya ya thitima nginya kå mbå gi nyingä na karakua hatarä na maå ndå maingä nä twarä kanä atä andå nä magä gwetha kä honia na CS wa ukui Macharia atige gucunga wira-inĩ wake akorwo akiruta wira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondu gutingĩhana atĩ Matiang'i nowe wĩ gũkũ Matiang'i nĩ athire gĩthomo-inĩ Matiang'i nĩ athire kũ Matiang'i nĩ athire ũgitĩri-inĩ hihi nĩ tũkwenda andũ makorwo makĩnyita ningĩ Mũkenya nĩ tũkũbatara kũgĩa na culture change o ũguo mũndũ ũgwĩtwo ngurauga wona mũndũ agĩka ũru ithuĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩdeal nake hau tũtigeterere atĩ nginya mũthigari oke kũnyitĩra mũici na nĩ ũrona mũndũ ũyũ nĩ kũiyaire ona mũthigari ũcio oka kũnyita ona atwonage mũtumia na nĩ maitũ guo akĩtunywo kana akĩrumwo nĩ ikanga na we no ũkira ũkĩrĩte na rũciũ nĩ mamu wanyu ũgakorwo agĩkwo ũguo koguo no nginya ona ithuĩ tũkorwo tũkĩrũgamĩrĩra wa na crackdown ĩrabatara gwĩkwo mũno nĩ mwena-inĩ wa borithi tondu acio nao nĩ marĩaga mũno na no igua marĩa kuma na igũrũ rĩu itoĩ kana ikinyagira nginya ũrĩa wĩ igũrũ biũ tondu iguaga ĩno nĩ ya mũnene reke twĩhoke atĩrĩrĩ atĩ Matiang'i nĩ egũthambia mwena ũcio na mbica icio mũrokorwo mũkĩona nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Akenya arĩa makoretwo me stranded kana magĩte wa gwĩka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mũtindwa nĩ gũkoragwo na mũgithi nĩ ũrona hau makinyĩte hena reri ĩyo kwĩna mũgithi ũgũkorwo ũkĩhĩtũka hau anytime na koguo metereire mũgithi ũcio no anga wa thaa igĩrĩ megũkorwo makĩona tondu mũgithi wa mbere ũkoragwo ũgĩkinya nĩ thaa 1 na ndagĩka 45 mũgithi wa mbere umaga thinacara koguo metereire mũgithi wa thaa igĩrĩ mundu akehura mbica agatumira mdos akamenya we stage nĩ ngari ciagĩte mũgithi ũcio guo nĩ ũkinyanĩirie ikĩro iria ciothe ciagĩrĩire cia mawatho tondu kana naguo ndũroragwo tondu ndĩroria atĩrĩrĩ tondu andũ aya nĩ aingĩ rĩu nĩ makĩrĩte nginya mũgithi woka matigũthiĩ nginya igũrũ tũtigũkorwo tunĩte watho bado no watho tũrauna simple koguo tũrauga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũnengeretwo ministry ya ũkui nĩwe ũkondereire wĩra-inĩ na tiri ya mbere andũ matũrĩte makuĩte andũ 50 na ũmwe nĩ marakuire surely na uguo niguo kuhana ni ndereti na twakirikanira Akenya mukorwo kuringana na atongoria me haha ni twagikorwo tukiuga atiriri Akenya moe watho moko-ini mao tiga kuingira ati ukaneo soso gaikarira na ukuriha mbeca ta iria ucio ngerihire na hindi yo wikarire sosa bakuri hau uguo na wi mundu mugima ithe wa mundu ina wa mundu wikarire sosa shuari wikaranire na mutumia ha wikarire ciero cia mutumia kana mutumia ikari na ukuriha mbeca ta iria uri ungekuriha tugie na cogosity tumenye ni mbeca citu na angikorwo hena mundu urona agitengena tigaga igweterera atiriria mundu acuritio mahiga iguru uguo ati niriona ngari ni dereva alikuwa na ko tangiuma ngari ni omwire urugamie to nginya mukue nigetha muke kurio ni andu a mohoro twerwo atiriri mawatho tuoyage moko-ini maitu no ti makurwa ni kuga na kanua ati uguo tutikwenda tondu ngari niwe urihire utige gwetera nginya riria murikua na uguo niguo kwahana na njire Bishop Miguĩ agĩtũteithia kũhoya Ngai ũrĩa watuhete mĩcuki wa matatũ atuhe mũcuki wa mũgithi tondu nao mĩgithi nao nĩoneka nakĩo no gĩthĩna kĩngĩ tondũ cuarĩ ũngĩrora mũkuĩre ũrĩa andũ aitũ marakuo na tũtiretĩkĩra kwĩna thĩna but tatua mũgithi ũcio nĩ wathi wakorwo ũndũ ume reri-inĩ kana ũthiĩ ũkore kĩrori kĩrĩgĩire reri-inĩ kana kĩhorire reri-inĩ wĩke accident tũngĩaria ũhoro hana atĩa gũkĩra nginya ona matatũ icio uguo nĩ wĩra wa gĩthiũrũrĩ tũreka ndĩrona no harĩ andũ tũgũthondeka no kũrĩ kũndũ kũrathũka ndĩuga atĩrĩrĩ he mũtumia mũritũ na rĩngĩ arathiĩ kũheo mwana na ndangĩhota kuona mbeca cia Uber kana taxi reke itwaragie ũhoro wa ma niĩ nĩ ndĩte thĩna na niĩ ngĩaria njaragia kũringana na kũrĩa nyumĩte niĩ nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩona mbeca cia kũingĩra Uber kwĩ mũndũ ũtangĩona mbeca cia kũingĩra taxi kwĩ mũndũ tu atahonokagio nĩ matatũ ĩno nginya rĩrĩa atwarwo gũthiĩ gwĩka atĩ kũheo mwana ndagĩka ĩno nĩ matatũ ĩyo nyamũ ĩno ndangĩhota kũingĩra ũguo ĩraingĩrwo mũgithi ũcio na kwĩ kũndũ gũtarĩ na mĩogithi ĩno mũndũ ũyũ twamũroria nako sometimes ona tũkiugaga atĩ nĩ gũthondeka tũrathondeka no tũgerie gũthondeka no nĩ gũthũkia tũrathũkia reke atongoria aitũ magatwarithagia maũndũ na mũbango kazi kwa mpango lakini iwe baadaye kidogo tiko kila kwa rushine ukaenda kuonania ukari waku muingi muno niona ndirauga korwo ni borithi cia mbeithonde kuona kugie na sanity thĩinĩ wa borithi na ikorwo na discipline na ikorwo ikimenya twathie bara tutinathie kwathi kwa mbeca ungirora mbura yaura gutire muborithi kaingĩ makoragwo ho tondu matiko nginya na maburi ndarenda kurĩrwo ningĩ tukaragia ũhoro wa maruo watukũrwo kombo-inĩ andũ acio nĩ mahetwo notice ndiganu maririkanirie Friday atĩ
ndirakura kwina nginya matatu hingitie no ciugite umuthe itingioka tondu ciukira no ikuri reke ngwira na ngari ona matatu no ngiumeria ena kila kindu reke itwarie matatu ona ye ihingitie uguo ni turetikira that one I agree borithi ona ungikorwo uhingitie kila kindu nginya wikirite dustbin ya gwikia takataka no nginya yatua kuona tokona mahithita ni tuonaga riri ni tuonaga na wandu acio ni maguoyoirio na magikirwo culture ya riri ndurabatara gukorwo wikite undu kuneana no nginya muborithi na no ndenda kuria atiriri ni haturagia ni hambugia atirire ki murisa mudereva wa matatu tondu neretwo ekira uniform ni hawe mwenyewe athigire gwikira uniform ekira jeans ni haikanga athigire gwikira uniform ndegekira t-shirt uguo you see it begins with us ithu enyewe ndiguo gwirire uhoro uyu wothe ukahonio ni ithu enyewe gutia watho na gwitikira watho na kumenya ati watho ti matiangi na watho tingania watho ni kindu gya kurumagirwo muthenya na matiangi cio arumirire watho ona muborithi cio arumirire watho uguo ndaiga uguo ndaiga na ndia nyita bishop uri araiga atiriri kwina mundu umuthi ugubatara guthi ni ndi kigitumaga andu maikara stage na maikara hindinde muno ukona ngari roka igithiaga ni tondu riri rigi mana ciringi 40 na ngari irahi ciringi 70 na ti kwenda gwake ni thenda guo koguo eterera nginya hingura aikara mahinda maingi nginya hingura igwagwa I agree andu mena mathina no riri o mundu ucio wina thina aingira na ciringi 40 ni turenda nake akinyo muoyo koguo maundu ma no gituma rore mothe ni turanda sandu wina thina na tutibatiye kurugamia maundu ma mothe no nawe ni turenda riri nayo gatoro gwe muoyo tondu wina thina ucio ndungugiria ti ugakua haya ni kurikiriria kiria giaku ihoya riaku ni riakinya kwi Ngai tutikaririe politics na ni twakiuga ni wega na andu matige kwariria politics twatigaria mundu ndagika seconds kiugo kia mwisho ndi ingiuga ati ongoro ni referendum tugwikaga umuthi muhuri wothe wa thimu uria wahura thimu auga ni turabatara gucokia sanity thiini wa mabara maitu niguo ndarigwo niki mutungatiri arenda kwerekea mwena wa borithi na nikihonia mararehe ona tondu nandi ni nyui borithi ni nyariraga andu na no tukugite ati ungirora ngari ici nene ri ndirugamagio ni muborithi ona ngikorwo ndi na insurance niko nyene akugite uguo na ni horo wama riria ndanatwarithia ngari nguru ri ndie ndarugamio ni muborithi riria ndina ngari njega ri miaka ta iyo yothe ngoretwo ndie ndarugamio ni muborithi kana ngorio insurance ya kana license niki na ngari icio ni ciko ikuite dawa reke itwarie ma kihonia no borithi urenda kihonia no borithi ni thirikari na thirikari ona gikaga guo yambe onayo ihure nguo ciayo cia thiini na cia thithondeka maundu mo ndigagiriria na kwariria andu a Kiambu na kwira andu a Kiambu ati hendi ndareke mwambia kubishana ndigagiriria na kwariria andu a Kiambu ngamera andu a Kiambu muririkane hekirikanio twarikanire na kirikanio kiu kiari kia wira gitiari gia siasa kiari kia wira na ndimwere ithuĩ twi ta thirikari ya Kiambu we are committed gutigira ati twamurutira wira stage ya Kiambu ni muronia turekeria last week gatheti-ini ati ni turamikira rami yothe barabara kuma kikia ikogerera thutha kuria thoko-ini igathi kaimira thutha Catholic turamikira rami irari gatheti-ini ya last week barabara ya Thendigua contractors ni mathite kuona on Tuesday last week leo ndirenda kuga atiri ithuĩ Kiambu no wira tu mutungatiri nie wira wakwa thimo irajira thiino wa some Proverbs that 17 iroiga ati tetagira mundu uria utari hinya na kihoto giake ndukanareke kiugo na niguo ndireka uguo no nginya nderirie nginya ndereba ucio nginya makanga ucio tondu ni arihaga igoti na akariha president na akariha muborithi thengi muikari wa Kenya ni ndu wa gusupport maundu ma marathi na mbere muno muikari wa kuria rari tuthie na mbere na kunyitanira turute wira tutari na mbara pole ni ndu ana keria matarahura mubira no mafaino ma mubira ni marathie mathiete kuria iharo cigite na gathina uguo ringi ni ndu wa administration kuga ati kwina insecurity uhoro ucio turatatua no muno makiria maendeleo turathi na mona mbere bara ya Moi Road ni kwanjia contractor ni arokire site na Ngai ni mwega tondu ni tukwanjia kugia na rangi muiru rari kabisa thegio muno Godfrey Migwe Anthony Konya na John Mburu ni undu wanyu guka na ni undu wa gukira gute toro wanyu uria mungikire mawira manene gutire kurihwo murihagwo tondu na cai no munywe mwega gukira uyu no mugoka nigetha mwaranirie na andu a Kenya
na andu akwa nyoria mamucagurire njugaga mutongoria wothe we utongoria-ini okaga Kameme-ini ndakoragwo na guoya wa kurio kiuria o giothe. Ngai wa muoyo murathime na muthenya wanyu ukorwo wihuririrwo ni thayo. Amen. Amen. No turahoera Nyandarua murathimo Nyandarua ndi na mbere na gutuhoera tondu twina moke taraini riu kidogo tukwehoka ndi gukwagirira. Thank you muno mwirori wa Kameme TV ni undu wa kunyitanira na ithui. Nie kiuria giakwa ni gwi thirikari taxi maguta makongererwo mutu ukongererwo mugacoka mukarugamia ngari cithie surely ni mwagire gukorwo mugika undu na andu aria marugamirire ministry makorwo magikioya wira wao na serious ti kurugamagia maundu o rimwe pana no murenda turi he igoti titagwa ngecua Kariuki ndugathi haraya ni turacokereria na nigetha tukorwo tukimenya na wega na mundu wa icagaki mundu gwitwo Charles Mwangi na nigetha tumenye ambiriirie ha agigakinya hau ndugathi haraya ni turacokereria ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name tondu indo ni cia baba.